Karibu sana na twagwĩkwendithĩria thigũkũ njega ya Jamhuri kwerwo atia Pastor Jane we mwega Ndĩ mwega mũno kũrĩa nyumĩte kwĩna thayũ Ngai nĩanjĩkĩte maũndũ mega na ngakena nĩ mũthenya mwerũ yes nĩguo ũkinyanĩrio mahinda maya nĩ Ngai mwega nĩ kĩrathimo. Pastor Julius hana atia? Pastor Julius nĩ mwega nĩagacokire ira ararĩ na hosting ya athuri a kanitha no ũrarugaga aranjĩrire ndikaruge no ũrarugaga na niĩ ndĩrakomire ndĩramũtiga nao ndona rĩu rũcinĩ tongũcia mathiĩ ũtukũ kĩahurũkia noguo ageithĩke o harĩa nĩnjũĩ nĩatũthikĩrĩirie na ngeithi nyingĩ cianyu na ndĩronire tũpackage twĩna marĩtwa manyu koguo nagĩtĩra nĩkĩ nagĩtĩra nĩkĩ nĩkĩ ũrenda no we nĩwonete hena tũindo nĩ confirmĩte ndanuma mũrĩmo ũguo ndĩ mũiga na ndĩronire marĩtwa manyu hau ndũngĩagĩtĩra ũhoste tuonge akĩhosta. Haya, karibu sana Pastor Jane Julius nake twakĩmũrithĩria mahinda mega gwĩciria rĩu no mũhaka agĩke maũndũ macio tondũ rĩu ndakĩrĩgaine na athuri aya kanitha na kũruga nĩ kwega niĩ na ninyete kũruga na no gachuzire kũruga mũndũ ndakarirwo nĩ kĩ ndĩramũthekeirie kitchen kũruga nĩ therapy and we ate good food kwega kwanja thikũ ici niĩ ndugaga ndĩraruga ngimega cama keki mũthenya ũmwe ndũgĩtũthitũre ndĩrarugĩte maĩ mahiũ akĩruga arugire maĩ mahiũ na maracura haya Bishop Benny onawe karibu sinigeza session ino yes ndina thayo Pastor Jane karibu asante rĩu no ngĩkũnyite ũgeni na nĩndĩragerete na hau hanyu na ndĩona kanitha wanyu ndĩarĩ kwanyu itũra rĩu rĩanyu good na ndĩ mũkenu karibu sana ndũkuona tũtindĩkĩte biũ nĩ mũthiĩte wega Ngai nĩamũtwarĩte wega Ngai nĩatũteithĩtie tũtigĩtio hanini wĩra ndĩronire mũrutĩte rĩ nguga ũrĩa maandĩko maroiga atĩ nake Uzia agĩteithio nĩ Ngai amen agĩaka ngo agĩaka matimũ atĩ na agĩgĩtherema mũno kuona Ngai amen nĩamũteithĩtie hallelujah na ithuĩ kũrĩa JCM ũmũthĩ tiguo tũrakĩenja medical camp twĩna free medical camp na nĩtũraruga cabaci nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarĩ na gĩcagi nona andũ arĩa matarĩ na kwao kwĩ andũ matakoragwo na kwao gatonye nĩndĩrekire analysis actually Pastor Jane he kĩndũ tũignoaga nĩtũignoaga ciana iria ciaragĩrwo street-inĩ atĩ nĩikũraga nĩguo true cingĩkũra rĩ nĩikinyaga mĩaka ya kũreform igatuĩka rĩu andũ a kawaida na igatuĩka andũ marĩ mũtũrĩre-inĩ wa kawaida no matirĩ kwao tondũ we aciarirwo street-inĩ rĩngĩ tarĩu ndĩrarĩ gũthika andũ nĩndĩrathikire ngwĩciria nĩwonire ngĩthika cia street families kũrĩa Lang'ata rĩu angĩ maratigire twana matarĩ matwĩra kwao nĩkũ rĩu mwana ũcio akũra ekoraga wika rĩu andũ ta acio nĩo twĩtaga kũrĩa kanitha-inĩ moke ona Pastor Jane twakiumĩra tũkũgerera woe cabaci igĩrĩ nĩngũkua kandĩke marathime na mũtu na njoe cabaci igĩrĩ ũkũmarathima na mũtu na ũkue cabaci ta inya ũtwarĩre host ũcio no nĩngũka na mĩtu ta bandari ĩni ona gawe gatonya umĩra haha rĩ no ũgere harĩ JCM ũrorwo mĩrimũ ũcoke ũrĩe cabaci mũrarora na mĩrimũ tukĩna akĩrĩ free medical camp atũmone ta mwanake gatonye kona mĩrimũ mũrarora na mĩrimũ ĩrĩkũ mandagĩtarĩ mahiũ rĩkũ kwĩna hema ya magego kwĩna hema ya maitho kwĩna hema ya HIV kwa mathima thakame mũrimũ ũthima wa thakame ruona tagĩ ũgĩkora gũthiĩ kwaga raini niĩ nĩguo ndĩramaka rĩkĩ ũrandora mĩrimũ gũthimwo nĩ wega njakĩgweta hema ya gatatũ wa ritho rĩa nene yothe no mũhaka we need to keep healthy mũndũ agĩrĩirwo gũthimwo we ika mũndũ athima we wika thimwo we na andũ no reke njuge atĩrĩrĩ no mahota kũigua kiuga bwana gatonye na Bishop hena singles tũrenda kũgĩa ya andũ arĩa HIV positive which is very good want to have a singles fellowship just only arĩa positive tondũ acio nĩ mateanagĩrio no menye mũndũ ũcio aingĩ nĩ gwĩkora mekorire gũtirĩ mũndũ wathire hau abangĩte atĩ ndathi kũrwara ana kana hihi nĩ tũkiuga kĩrĩa mehia-inĩ nĩ Ngai no amatha maingĩ ona kĩũria kĩrĩa njũragia nĩ rĩrĩ nĩma arĩ mehia-inĩ yes we rĩ Ngai ateithĩtie rĩ
na taririkana rutiria ciothe wana thina ngai agiguteithia you are not any better no one is utire mundu ngikehiga koguo it's a good thing ekatwambiriria na ciuria na tukwambia na kiuria giki ta imagine mutumia akirara atakwa ni twatiganire ekete ogwo twice two different people two different times uria mucemanagia na mundu ukamugeithia ukamwira atiriri ngeithiria ng'ania akoiga atiriri kou ndaumire ria mbere ri ngiona tari itheru tondu onake ndamuria ri anjirire o itheru no ria keri no itheru kweri kana ni message ndiraheo tondu no akiui ni ngwirwo na by the way gutire issue na mucie gwi sawa biu everything is okay kenjuge atiri mugikoigire ndeto cithiragira ki itheru-ini hena ndeto uraheo na mutumia agikaiga undu ni kaundu ambite agakaruga na meciria koguo gwiciria we niwe uhikanitie mutumia ti muhiku we muthuri ne ahikanitie nikiona mucie ni mwega actually na everything is okay tondu hae muthuri ri ni ahikanitie na ngoro yake ikihiko-ini na ngoro yake mucie no mutumia ndarona uria urona anoega muthuri ugure ni pole tondu we ugaika maundu uria kwagirire mutumia ndarona uria urona na gutire hindi mundu angiuga kwi andu eri tofauti kou ni ndoimire atoy uria aroiga tondu ti itheru na gikona itheru ni riagwo ni ihunyuku tondu itheru ti ria guthi kuga ni ndaimire kwa ng'ania no ri okuo ingio hena ndumiriri uraheo no tige kuga no itheru na umwire atiriri ni ungienda kumenya atiriri niki kimugakaritie kana ihe maundu anageria kuga ka guthikiriria gwiciria no wega mugie na kahinda ga gucokaniria wega na thayu umwe ni ingienda kumenya tondu aya gukana kwa muthenya umwe no andu maraigua muthenya umwe mundu ni irende gia githii kana imakaigua muthenya umwe ni gwathire ukana o handu ha kuigua ni watigirwo tondu it's planned kanua karagia muiyuro wa ngoro o ni muiyuro wa ngoro uraria koguo ingiuga ba umenye ni atia gukorwo kwena thina na uyu tondu aroiga ati mucie gutire na issue ati maundu mothe me sawa actually ndakire mundu moru muno uyu urabanga maundu na mucie gutire thina ndui kwena ngucanio ni ungirona reke nguge andu mbona gatonya ni wega tu understand tofauti ya muthuri na mutumia uria Ngai amumbite muthuri athuri ni motaga kuma kaundu-ini kamwe geki kana maka move on no wanyita no mukaranirio kaundu hihi uge ciugo na rucio wi sawa ona ugithi wiga uhoro ucio ti munene no kio kiu no kirare mutumia Ngai ni aheire hakiri ya mutumia center nene emotions na akurikana koguo no igue ruo the feeling is different na kaingi gutwikaga atiriri ukaigua mutumia kiario guo ri hena kaundu kamuriaga na hihi anageria kwira muthuri akaigino ka muthuri akona kau ni kaundu kanini muno no kaundu kau muga ni kanini ri wega atinomo tondu kia kingoro ndugukiona na nja ugakora caini mugueguo ni hure vathi no ngoro yake hena makaga magathegea muthenya umwe ria makaripuka mwakire ukorie thina wa imako koguo riri no tuge ni itua atuite already ta njigwe bishop singiuga atiriri ni kuri kindu gitagwo emotional intimidation na mutumia uyu wa mbere ri ni amenyete kana hai akona muthuri ni amwendete muno na korone amwendete muno ri akorwo muthuri we aingirire kiundu-ini giki wothe atetigeirie tondu kuri andu mendete undu mari othe no mutumia from the word go ringi atonya kihiko-ini giki decision ciake itiari fully made no anyita na gakorwo ringi mutumia uyu muthuri uyu ni abatio na gutuiria kana mutumia uyu ena another center of communication agakorwo ni aikaraga kwa muthuri uyu ta muhohio no anyita tondu ngigwa wirite mundu umwe ukera eri ukera andu athatu atiriri ni mutumia ucio ndatigania nake kana wire kana mutogu arauga muthuri ucio ndatiganire nake eri arafu no ndeto ici ikarichi muthuri uria ningira mutumia uria atiriri sometimes kwihithanira kihiko-ini ti kwega tondu kihiko thaici mathina maria maingi maraumana na kihiko ri ni kwihithanira guku agakoragwo we gwake no ngoro yake ta muini wa rwimbo ri iri muru
tondu mundu ainagera Nairobi no uga ngoro yake ngoro yake iri muru akoragwo ngoro yake ri ona ndari athi hekanda eno na ringi ikara ku akiona nani mana tada mekire decision ira ciagirire na andu agutera mundu thiku ici ni turathura muno horo wa guteanira mahinda angikorwo ni ekota kwiaria mutumia uyu ri speak out wira mundu uyu atiriri kira gituma njigwe ta itari gwaku ri ni 1 2 3 okay you see kira gituma njigwe ta itari gwaku ri ni 1 2 3 nigetha togwo Reverend Jane Pastor Jane ugari angikorwo he maundu ekerirwo thiini wa ngoro yake akigwa we tateyo no still mutumia no eko kiundu aigwe tateyo augia tere nie no anjikirio na nona na nie ngoro yakwa ni aremirwo ko move on kuma na nie aremwo ko move on ndoni itari mutumia yaku haya take no korwo ni matua make magutiga kanda eno ri ni amitigete hasa agakimutiga niki reke njuge atiri bwana gatonye handu kigwo muhoyo na guterwo mahinda ri ni ndatikirania na inyue no tondu inukaga kwa muthuri uyu ri atina maundu mesawa by the way no tondu mutumia acoka akainuka o kwa muthuri uyu ri ni kuga ariona haria ngoro yake ari kwa muthuri uyu kanua na ngoro cina mbara ni ngoda kumateithia matikae gutigana tondu he maundu maingi muno bwana gatonya matuma andu matigane miaka miingi in the future ri moka hi mishamanio ta tukona yo ya singles na ire ngiri mundu akaiga konde na mundu akundaga ndingeimire tondu rimwe no hoto kuigwa hi ona mundu ramutene arata kana company ningi ndakomba kwira mutumia uyu atiriri gwa guthiti kuingi andu agukuhikia ti ingi no wega mundu amenye reality ni favor Ngai agwikite ukagia muthuri uragwita muthuri no uragwitikira ati mwakite mucio mwere Kenya benjire mutumia angikone araigua koguo hangiko he no nduguturite ri etha mutiri mwarie nake ndeto ciaragio ikahona ironda ni cihonaga micie mingi ona na erugamite bwana gatonye ri ingiceko ironda cio kana iremeirie cingoro ni nyingi no ningi tondu ti kiondu tungikiuga ati ni amhurite ni amutengeretie na kahiu kana ni ari unfaithful gutiri no ndu major ndakae guthi ni undu wa tondu tutari njira. Okay, actually wagota kaundu gabata hire mutumia egwake ri ni acogothagwo ni thuri nyingi muno no ati na responsibility ona imundu imwe ikamwiraga muthuri waku ni amenyaga makiria akoragwo na kio Ngai ni amenyaga ni ari akuroro uguo ni amenyaga kirathimo kiria Ngai amuhe ni mugo fashion itegeraga tiga wi muhiku ona ai ruga riu mutumia ageciria ona ingima agikoro no ngoro huthuri agikoro no ngoro huthu ne kuganga ne umire ku aga ona ingima goko ndingikaite na mundu no tureke njuri ndukwenda kuga no juga no maimari muthuri wothe uramuringaga itheru ri amurekagia hindi tondu gutire mundu enda responsibility ndukwambia kumwirorwa anenti na ciana na ndu ole tureke njuri kire toka he kaundu Bishop agweta oiga muthuri uyu ni investite fully thini wa relationship na hi mutumia akamenya uguo tareke njuri kire giki ni wega gwitigagiria ona we thini wa relationship ona kihiko-ini ugakorwo we uria wiguaga Bible kiuga ati whatever you do menyerere ngoro uge atiriri ni manenyerete muthuri uyu na ni mutumia wakwa ndimwendete biu no go invest 80% 20% ni eventualities ito mutia giciara ni juga atiriri ucio ni ugwati munene muno yutige gatwendi tondu riri gatonye gachezeo gatwendi gako gutigia ri ni korum ya kuirigurirwo tondu mandiko o macio uga magwita atiriri undu wothe ureka ri wikena kiu giaku giothe na hinya waku wothe ani mandiko magite undu wothe ureka wikena hinya waku wothe na kiu giaku giothe tondu gatwendi gakorenda gwitigiria ri mungitua kugia na shake na shake up ya kiko kiu kianyu gaka katwendi niko ekuhuthika na ihenya muno gukira 8 area o investite no agikijuraga ngoro ndimitwarite igana ri guthia atiri bwana gatonye ndi agithinikana guthia atirire andothe make utiwetwo saina no kwaja ngoro ndigi githimi atigi speedometer etwa tukikinya hau nyambe gucokeri atiri speed iria thiete na ni ndona ta ngugutha full ngoro no ithie nginya twendi na ni thiete ngoro ndikoragwo ina githimi ya speedometer no uria guthiaga kihiko-ini ri andu kaingi manjagia na njira igiri he mundu wanjagia aigite ndahe murato mutumia wakwa kana muthuri wakwa ngoro yakwa yothe na ndoka gwaka kihiko ndinoka kwenyenya
no anyita he ungiuga reke tuingire tugerie okay icio ni dimensions igire uyu wa kuingira kugeria ri rimwe nona mathire uguo matari magithi kugeria tondu ni uramucuku antu magathi makanjia kwihokana magakuria kindu gitagwo trust magathi magiakanaga ngoro andu acio kona kone ha speedometer manjitie na 40 miaka igana ona igikinya riu me 60 kana 80 mundu anaigo ndingetiga haya ma investigate kindu giothe ri mundu athia agituika wounded ukajia gwikira nganja ugigwa mundu hihi na kaundu gekira nganja juga atiriri kihiko ni kurimirwo kirimagirwo gutire kihiko gitabatara kana ni kia number 1 kana 2 giothe kibatara kurimirwo giothe kienda kumunyirwo ria na giothe kienda guitiririo mai ukamenya mai ma wendo moria hihi ni the love language uria hihi endete kuheo time ukamuhe time kihiko giakura we na wendete service na kiakwe service kihiko giakura. Haya, wonderful. Eke tuthie na mbere na ciuria no ririkane haha o ringi box ni sita ithathatũ peke yake urorota imwe ikahingũrwo kiria githine gia gukinyira kaundu kangi ka mwanya ni ati gutiri horo wa gweterera draw ni hau hihinya *496# *496# nigetha box iri ukiorota yatumũrwo kiria gi hau thiini gi gukinyira thimu-ini yaku *496#. Thirikari ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi no ikuririkania onjoria ati ihinda ria kugata single business permit cia 2025 ni riri. Shera ofisi ya sub county yaku ri na permit iguru ya 2024 uheo permit njeru umuthi. Waheo bill kana invoice marihi ni kuhitukira M-Pesa paybill 4162022 kana cooperative bank account 011037154350001. Marihi megi parking ithejera na access ni kuhitukira USSD code *476#. Ni tonyitane tukurie Kiambu hamwe. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Uri watumirwo mbeca na M-Pesa ona utaranete message iyo wega ri ukahurirwo thimu. Sasa kuna pesa nimekutumia hapa kimakosa na nia hosi. Please tuko kwa kashia please naomba tunirudishe hiyo pesa please. Kana ukahurirwo kerwo heane pin kana ID yaku. Kana ugatumirwo link ukerwo mirumirire. Woi utaneko ndu ona umwe wiyurie ni ukweli ama ni con. Na ihenya namba yo utarehoka kana ndumiriri utarehoka meripoti na gutuma namba yo kuri 333 kana report kugerera Safaricom app kana M-Pesa app. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 50 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Gũkũ NIBS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Baby Top, gũkũ gwĩtagwo Ndagũrĩti, kũĩkaine na kwendia nyama iria cikoragwo ciĩ top. Nenda tũingĩre haha na we nĩwe ũgwĩtia nĩgetha magũtambũre sawa. Etia baby Top. Wĩkĩrĩre kanyama. Mwarĩrie nĩ agũkũmenya. We, Wachiro. Cohe wa magi. Tekĩra kanuthu na ndũkanjĩkĩrĩre kaka. Aya, reke naniĩ ndengerere mũgate haha mwindi mweusi. Arabu mani muongerere gathubu na biribiri. Arabu menye twarĩkia tũracemania ithuothe harĩa mwindi mweusi. Mũikari wa Ndagũrĩti Ndũnyũ, gatano gaka twĩgwa kuja ũkocemanie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe nja wa Mũhindi Mweusi supermarket Ndagũrĩti branch. Nĩ gatano gaka tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Mũhindi Mweusi supermarket Ndagũrĩti branch. Kameme kayuka moyo kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega all kalau Kameme 99.9 FM mutambo kimenyithio ne Timiza uko ndani. Reke Christmas ino ituike ya mwanya hari we na endwa aku na ngombo cia nginyagia 150 kuma Timiza. Hihinya *848# kana o download app ya Timiza umuthi. Uko ndani. Mawatho na mekana kuhuthika. Absa erugurwa CBK.
nä twacokereria na thengio ro rä ngä nä gå korwo mwe na ithuä tå gathiä na mbere na ciåria iria twä nacio na twä na nyingä nä tå kå geria gå cicokia o kahora o kahora twä na pastors aitå ndä na mä eri ta 5 kuma hikanie wahikania rä nä rä o maå ndå moimagä ra mutumia ri ena mwana kahiga miaka 6 na niĩ nĩ ndakiũĩ na ndiarĩ na thĩna wakwa rĩu nĩ ũkĩte na nĩ ũmwe atĩ nĩ arĩ na relationship na ithe mũnyinyi nĩ a mĩaka ĩthiĩte kũiganana na Doria rĩ akanjĩra ithe mũnyinyi rĩ took advantage niĩ ndingĩkĩmenya wega kana yarĩ ndũgũ ya kũiguanĩra ndakĩrĩ anjĩra nĩ kũmenya ndĩramenyire kana hihi warĩ kaũndũ gaka rĩu ga gwĩtĩkĩrwo advantage ngaigua atĩrĩrĩ ona mwana no akorwo wa ithe mũnyinyi niĩ haha ndĩ mũritũhĩre pastors mũno tondũ kũngĩkinya mũndũ ũyũ akĩrĩ na mwana tondũ ithe nĩ mũnyinyi ithe agĩkinya mũndũ ũyũ akĩrĩ na mwana wa ithe rĩ akoria njeherere haha kana inyuĩ mũrona atĩa no ririkane mũgate wa Kingsmill Bread nĩ mũgate mwega wa kwĩgagũra rũcinĩ wokĩra wĩgagũre kanyamũ ũngĩgagũra mũgate wa Kingsmill Bread na nĩguo wega mũno nĩgetha ũgĩtinde wĩ sawa Pastor Jane kenjuga atĩrĩ Bwana Gatonye maũndũ mo nĩ mekĩkaga ni angĩkorwo especially nĩ mũtumia ũmũhete ndeto ĩyo rĩ mũtumia ona arenda tha ndarenda gũtuĩrwo cira nĩ twana tũingĩ mũno twana rĩpwo nĩ family members agreed nĩ kwĩ tũmwana boys mana sodomizwo nĩ family members nĩ kwĩ andũ na tondũ maũndũ ma family nĩ makunĩkagwo rĩ nĩ kwĩ andũ aingĩ mũno managĩa ciana kinya tiga ithe mũnyinyi ona ithe mũciari agreed na tondũ family nĩ family rĩ makaiga reke tũkunĩke cia mũciĩ ticomo na ingiuga atĩrĩ mũtumia angĩkorwo akũhingũrĩire ngoro kinya hau rĩ nĩ gũkwĩhoka akwĩhokera kĩrĩa kĩnaguo nĩ kũigua araiguire ndeto aroria okay akorwo nĩ arorire na aretĩkĩra rĩ nĩ kwĩhoka amwĩhokeire ngoro yake atĩ nĩ wamenya kĩrĩa kĩguo nĩ wamenya handũ ngoro-inĩ yakwa akorwo na maithori ũgwĩka atĩa kĩonda gĩkĩ nĩ gũtihia uge nĩ ndamũtiga tondũ nĩ agĩire na ithe na ndũkĩrĩ ciua gwathiĩte atĩa na ithe mũnyinyi nĩ kũmũtihia kana kũmũteithia hone number 2 mehia ti maku mehia nĩ morĩa wa mũrĩpire na angĩkorwo ũguo ũraiga nĩ ndũgũ makĩrĩrĩ tũtingĩgĩa na ũira hatangĩgĩa ũira hatuĩke atĩ andũ nĩ marĩ na affair na ithe mũnyinyi rĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩmũtuĩra cira number 3 njuge atĩrĩ Bwana Gatonye no ona andũ makorwo me kũrĩa makĩendia kũrĩa kũngĩ kũu na kũu andũ acio magarũrũkaga na mũndũ atuĩka mũtumia wa bata tondũ andũ reke 90% andũ arĩa wona ũkuma kĩũgo wa bata tondũ kũndũ ndekĩte ngĩka research yakwa ya PhD andũ aingĩ arĩa kuona kuma kĩendia rĩ nĩ gwĩkora mekoga ati kwenda gũtirĩ mũndũ ũka Nairobi no atuĩte ndathi kwendia mũri the percentage is at 10% koguo andũ aya mona mũndũ mwega na mũtũrĩ ũcenjie matuĩka atumia ega mũno ona thuri tondũ no gũkĩrĩa kemathia na githĩ matithia na thuri kemathia mareiki matithia mareika exactly ona thuri acio rĩ no macoke matuĩke athuri ega ona mamwe makĩrĩ mĩciĩ ona thuri acio kwanja nĩ owas tondũ amatigire atumia in the first place koguo njuge atĩrĩ mũndũ ndũkamũte mwende mũteithia hone kĩronda whatever the consequence sawa ngetekania nawe biũ no he kaũndũ kamwe ũyũ nĩ oĩ ena mwana akĩmwĩrĩte na nĩ oĩ koguo ndarĩ na thĩna na mwana na nĩ akĩoĩ mwana mũndũ ndakĩragwo geithĩka akagĩa nĩ oĩ he ũrĩa nĩ akĩoĩ nĩ oĩ arĩ na past the only problem nĩ atĩrĩrĩ ndioĩ past ĩno nĩ na ithe that's the problem mũnyinyi ithe mũnyinyi nĩ ithe mũnyinyi tũkĩongerera mũnyinyi past ĩno ndioĩ nĩ na ithe nĩ ta ũrĩa mũndũ akĩmenya nĩ ndoĩ wĩna past no ndioĩ past nĩ na brother kana sister araritũhĩrwo nĩ akaigua attachment yo arũrĩra ta ĩndi akaigua rĩu rĩu kũrigwo kai family ĩno angĩkorwo nĩ kũnyitwo hinya it's very unfortunate angĩkorwo nĩ ndũgũ marĩ tondũ iga ũyũ ithe na mũtumia wake nĩ almost mĩaka ĩmwe Gatonye rĩrĩa ũkwenda mũndũ wĩna mwana tondũ ndanaigua maũndũ maya nginya na cousins by the way rĩrĩa ũkwenda mũndũ wĩna mwana rĩ ũngĩgekora maica-inĩ maku nĩ watonya kwenda mũndũ wĩna mwana already nĩ abatiĩ gũkwĩra mũndũ na past
Sure. Tondu mwana ni symbol ya past. No rikere no tare na mwana na past. Ni gwenda gatiriri. No umenye ukithiku wewe na mwana ri. No tuge for example thaici ugehikia Stacy na mwana. Uguo ni no amenya ena past. Yake otere onawe ori. Eni. Tondu mutinacema na inyuothe ati gutari mundu utoi maundu. Koja pasi yakwa ne ndaihu. No nyinda. Riu mwatiga Stacy ke. Ate pasa ke. Tuge for example atiriri. Ona kiano na past gake ono ko rigi. Everyone has a past. Guti mutakora na past. No ru gwakinya ni past ira involve mwana ri. Ori ni ramenya gate past ino ri ina karugano. Ina maciaro ina karugano. Na mundu ukienda mundu wina mwana ri reke ngure gatonye ni kuri mundu ucemanagia na mundu wina mwana no ringi ni wanacemania na mundu utari mwana no arora future ina mundu wina mwana ri ukamiona theini gukira mundu utari mwana haya ukona atiriri past ino ina karugano ri ni hari ni ndona ta njega tondu ringi wana diri no tari godagu atiriri kade no ri uyu ndena thina na mwana nigo amuhikirie niho njukite ena mwana thina ni atiriri mwana na niho njukite ahana wa ithe niho njukite riu kuga atiriri angikorwo mwacemana na muiri tu no wendire no amwendire no kienda na mwana hindi yo ri riu ndirona wina matua mangi makwanja gucenjia tondu waigua rugano rwa kurumirira uyu mwacemania wa mwendia ungienda mundu wina mwana ni kuga wa mu embrace na nguraro ciake ciothe ona ugigathi uigwira na kuu mbere mwana no wa saitani tondu haria wamwendeire ri wamwembrace na nguraro cia na pastor Jane ugaciugo njaga muno njitikane nake auga atiriri no uko muiritu uyu ri uka moko-ini maku ri oka moko-ini maku nigetha akwire atiriri riu haria nginyite nie ri ndi mundu renda guthondekwo and I'm ready guthondekeka tondu riri we riria wamwembrace ri kioria ni giki wamwembrace taruga ngure gatonye for example thaici ri ona rwa marugama hako ina ngogeta andu a mendagia barabara-ini ri we umwembrace no guo oka tondu mebetana agreed kioria ni giki ndari kenyambe ndaririe wega uyu akimuhikia ndamuhikiria toye na mwana ni amenyaga ndoya mundu wina past ndoya mundu wina mwana he had no problem yes ndari na thina but hena information ijeru mwana uyu ne kuma past yake na ithe munyinyi that is the problem na niwe gatari matua maku makumwoya ena mwana ari wamwoire utekwenda kugakinyira ithe wa mwana no reke njuge atiri bona kiengei ngwiciria I agree with you na igukuragia atiriri nguragia ati angikorwo ti kunyitwo kihinya ni ndugu makite magabanga ri agabanga na ithe munyinyi na undu ucio koneka tongigia reke tuthire kio ta magigi tondu ru mangikorwo ni ndugu mari no reke ngure bona gatonye andu ri make a lot of mistakes in life no anyita na ori andu mameka mistakes nyingi muno andu othe tigane korwo twakonaga screen haha mutweri gagathakaga kuma past present na gukore ureciria ndeke no ri andu magithia mahumbirite tondu it's full of mistakes no ingenda kwira mwana kio atiri ndugate mundu nundu wa either mistake ekire ukorwo na ithe munyinyi ikone mistake kana ikorwo ni rape ni dame understand ni gutiga ona gikora mistake victim number 2 tugiatiriri haha ndari na wira riu ni your word against my word mutumia raiga niiri ndanyitiro kia hinya nake muthuri mutwake to no mundu ri agiciga ikungikoti kunyitwo kia hinya ni ndugu mari either way ni akirutire mwana either way hakiri uria gwathire na mbere either way mutumia ni mwendanite honia na mrore na mbere tono ngeje gutwarithia ngari uroete gicicio iki gaka gakorwa na thutha ri no kuge accident kwi mundu igatire ke ndore gicicio iki kinene ya guthi na mbere gakorwa na thutha ni kanini muno tondu arwa na thutha no mukuge accident kihiko-ini okay ute mundu mwega concentrate na future yake ugute mundu mwega ni undu wa maundu tangicenjia there things you can't change. Concentrate. Rora tu atiriri side mira neni ni widi skin ne onene. Na guthoka go. Mundu athoka na gicicio kiria kinene. Na kaguka. Eni tondu riu ri wa concentrate na past yanyu ri. Mwana oyo rakire ndakire thogu. Thogu ndukire thogu. Ne thokiwa no thogu. Ne brother. Mwana uti kirathimo ke gatakura. Mwana na ne thogu. Ukarathimo. Bade mwana ne thogu. Ne thogu ne ithe. Tondu
It's very dangerous. Ni cousin. Niene ni ithe wa baba. Ni ndarire baba. Ndago ni baba na no ndamu. Ona muzaimu gano erire nyina ikio ni muthuri. Anyway, ithe wa baba na ni no motondo wende wake gĩa thoguo ũtuĩka. Anyway, sawa kĩtũthiĩ breki na handu hau nĩ ndarituhirwo kidogo na nĩ sawa. Igweri nawe. And future tane past ni kilio. Gĩcicio kĩake nĩ gĩa future. Silence the past. Aya. Ya silent to. Wengi hapsa nĩrakunekereria ngombo kũhĩtũkĩra ũtungata wĩtagwo wa Timiza, na ngombo ya mbere gũkũ gwa Timiza ũranekerio atĩ na njoherera nĩ 0% interest. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. At Lizzy Wanyoike Preparatory School, we plant the seeds of curiosity to our learners that grows into trees of knowledge. Turina arutani mari no tauku munene wa curriculum ya CBC na ni mahotete guteithĩrĩria arutwo ko develop competencies iria ikomateithĩrĩria go thrive in a rapidly changing world. Gũkũ Lizzy Preparatory tutigagĩrĩra atĩ ciana they are curious to seek to learn every day na marena confidence to do difficult things. Admissions for January na irathiĩ na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 na kuma grade 1 o ginyagia grade 9. Tuli na day and boarding facilities. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College, na no tuhurire thimo 0113 228064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior. No haga sopa. Yes. New Life Prayer Center and the Church chini ya Pastor Evangelist Ezekiel inakutangazia ibada kubwa ya meza ya Bwana. Tunapokutana kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, tunapeana chakula kwa yule mtu wa ndani. Baraka za kufunga mwaka 2024, kupokea nyota, uponyaji, unabii pamoja na kufunguliwa kabisa. Ibada hii itafanyika tarehe 4 hadi tarehe 15 mwezi wa 12 2024. Mahali ni Mavueni, Mombasa nchini Kenya. Watu wa dini zote, watu wa mataifa yote mnakaribishwa. Neza izatso na ndagĩka 4 Madhao kimenyithio ni Safaricom. Mabura maya ma Christmas, sambaza furaha kuri family na arata aku na njira yako ma surprise na thimo njerũ ya Neon Smarta kuma nduka o yothe ya Safaricom. Na rĩu wĩna kuma ciringi 20 rĩu no ũkenere bundles na ndagĩka cia kwaranĩria na family yaku. Hũra star 544 hash. Sambaza furaha na Safaricom. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũka Mũingĩ. Rekei tũrutĩre Wanjikũ wĩra tondũ nĩ Wanjikũ atũvere wĩra. 2027 ya kinyarĩ nĩ tũkorania ciũria. Nĩ tũkaumĩra tene mũno gũkĩra rĩrĩa rĩngĩ tumĩraga nĩgetha tũtigĩrĩre thirikari ya Kenya Kwanza yothe twamĩinũkia. Ũhoro wa boundaries wa na deadline na nĩ yahĩtũkire. Ruto tũrĩa nĩ kĩĩ kĩagĩte nĩgetha thondeke IBC. Wetarĩte gũthikĩrĩria mũingĩ ũroiga tondũ we tũtiramenya kana we hamwe na ithuĩ kana hamwe na arĩa mamũtũmire. Thaicĩ ũmũthĩ kwĩna kũndũ kwĩna ma MCA makuire na mangĩ marutirwo nĩ makĩria ta ma mwaka ũmwe itũraurĩtarĩ na mũheshimiwa na gũtirĩ na andũ mara represent tondũ ũtirĩ na IBC. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Mambura ma ũkũngũĩri wa Jamhuri merekeire kwambĩrĩria na thirikari gwethera Kenya mĩeke ya mawĩra nja ya bũrũri. Ni ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayũka Mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande, athuri makĩgeithania ngeithi cia kabũngũ koruo na atumia makĩnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Igongona rĩa ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Jamhuri rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria ndagĩka oro yothe kwambĩrĩria rĩu thĩinĩ wa kĩharo kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi, kũrĩa mũtongoria wa
wa bũrũri Dr. William Ruto atanyĩtwo gũtongoria igongona rĩrĩ. Mĩhang'o ya ũgitĩri nĩ ĩgacĩrithĩtio makĩria rĩrĩ ya Kenya mambĩrĩirie kũingĩra kĩharo kĩu thinacara cia rũcinĩ. Ageni matiganĩte kuma mabũrũri-inĩ mangĩ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia magĩtongorio nĩ President wa Gambia Adama Barrow. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Mwaura Wagunya nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Uhuru Gardens tũkũnyitanĩra nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na nĩgetha atũmenyithie nĩ maũndũ marĩkũ marahandĩka gũkũ Uhuru Gardens. Mwaura angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwaro mwena waku rĩu. Thegio Mwaura wa Wanjikũ no toguo agĩkorwo kiuga nĩ atĩ tũthiĩte na mbere gũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na igongona rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra mambura ma mĩaka 61 ya wĩyathi wa bũrũri ũyũ wa Kenya kuma rĩrĩa bũrũri wagĩkorirwo ũkĩheo wĩyathi kuma kũrĩ wathani wa Nyakerũ nginyagia mwaka ũyũ kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ mambura maya maragĩkũngũĩrwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi thĩinĩ wa kĩharo kĩa Uhuru Gardens kũrĩa Akenya mathiĩte na mbere gũkorwo meyumĩrĩtie na njĩra njega mũno makĩria kuona nginyagia ndagĩka ĩno Akenya arĩa makĩrĩ nja wa ihingo cia kĩharo gĩkĩ nĩ raini ndaihu mũno ithiĩte na mbere gũkorwo cia Akenya arĩa marathiĩ na mbere gũkorwo magĩkinya magĩkorwo makĩonio njĩra cia gũkorwo makĩingĩra na gũkorwo magĩetherwo gwa gũikara thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ arĩ o mweke kana arĩ njĩra-inĩ ya gwetha mweke wa kũnyitanĩra na Akenya arĩa angĩ harĩ gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa mambura ma Jamhuri Day thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2024 na igongona rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ta mũtugo Mwaura nĩ ũrakĩmenya rĩgĩkoragwo rĩgĩtongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũndũ ũmwe na mũnini wake Professor Kithure Kindiki ũrĩa ũkĩrĩga kwĩhĩtithio ta Deputy President wa gatatũ wa bũrũri ũyũ magĩtanywo gũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ mathaa-inĩ marĩa makuma thaa ithano cia kĩroko kĩa ũmũthĩ akĩrĩ gũkĩringana na mũtaratara wa maũndũ ũrĩa ũkĩharĩirio wa igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha rĩkorwo rĩkĩambĩrĩria na Akenya gũkorwo magĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa Jamhuri Day. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkũmenyithio hanini Mwaura nĩ atĩ tũragĩtanya mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩrongoreria maũndũ matiganĩte makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria marĩa maragĩkorwo makĩhutia Akenya na njĩra nene mũno makĩria ũkĩririkana nĩ gũkoretwo na gĩthagathago kĩgiĩ mũtaratara wa ũheani ũrigitani wa njĩra ya raithi ũrĩa ũgĩtagwo SHA kana SHIF ũrĩa president agĩtanya gũkorwo agĩtarĩria Akenya na njĩra ndikĩru ũrĩa maragĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩrutithia wĩra mũtaratara ũyũ thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo yũgũmĩire ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa Akenya makoretwo magĩtetia kumana na mũtaratara ũyũ wa ũheani ũrigitani wa SHA. Maũndũ mangĩ tũragĩtanya president akorwo akĩrongoreria thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake ya mũthenya ũmũthĩ tũragĩtanya akorwo akĩrongoreria kũhagũka kana gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũtũmĩrĩte Akenya mathiĩ na mbere gũkorwo magĩteta kumana na ũrĩa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere kana ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere gũkorwo yambatĩrĩte na ũguo kũritũhia mĩtũrĩre ya Kenya. Igũrũ rĩa ũguo Mwaura tũragĩtanya president akorwo akĩarĩrĩria maũndũ ma kĩũteti marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩririkana kwa kiumia gĩkĩ president nĩ akoretwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno makĩria ya kũgeria gũcokanĩrĩria atongoria kana gũkorwo akĩrehe atongoria kuma ituri ciothe cia bũrũri ũkĩririkana thikũ 2-3 ũguo hĩtũku nĩ agĩire na gĩikaro na ũrĩa wakĩrĩ president wa bũrũri Uhuru Kenyatta mũciĩ-inĩ gwake kũrĩa mwena wa Icaweri na nĩ tũragĩtanya gũkorwo tũkĩona kana mĩario ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩigana gũkorwo ĩkĩrehe president wa tene Uhuru Kenyatta thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na ĩkorwo agĩkinyia kwa itĩna rĩa mbere igongona rĩa kĩbũrũri kuma auma wabici-inĩ ta mũtongoria wa bũrũri. Igũrũ rĩa ũguo tũragĩtanya igongona rĩrĩ nĩ gũkorwo rĩkĩgenwo nĩ atongoria a mabũrũri angĩ atatũ ũngĩkũmenyithia nĩ atĩ ũmwe wa mapresident aya tũragĩtanya thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ president ũgĩtagwo Adama Barrow kuma bũrũri wa Gambia ũrĩa ũragĩkorirwo agĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ wa ira na aragĩkorwo akĩamũkĩrwo nĩ minister mũnene Musalia Mudavadi ũndũ ũmwe na atongoria angĩ kuma thirikari-inĩ tũgĩtanya nĩ ũmwe wa mapresident atatũ arĩa maragĩtanywo gũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩgetha gũkorwo makĩnyitanĩra na bũrũri wa Kenya harĩ gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa wĩyathi. Macio no mamwe ma marĩa tũragĩtanya makorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa igongona rĩrĩ no nĩ igongona tũgũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra narĩo nĩgetha gũtigĩrĩra Mwaura maũndũ mothe maragĩkorwo makĩyumĩria tũgũkũrehera na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe o ũrĩa maragĩkorwo makĩhanĩka na kuma gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens niĩ njĩtagwo Mwaura Wagunya. Thengio mũno Mwaura Wagunya wĩ kũrĩa mwena wa Uhuru Gardens no gũthiĩ na mbere na gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩgariũra
Thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũnyita guoko wa Kenya kwĩmathĩra ũboco wao mabũrũri-inĩ ma nanja. Kũringana na Barothi Joseph Warũĩ, ũrĩa nĩwe mũnini wa barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Ngeretha, augĩte makoretwo makĩaranĩria na mabũrũri marĩa makoretwo marĩ na mĩeke ya mawĩra na kũhingũra mĩrango kũrĩ a Kenya arĩa mangĩenda kũiyũkia mĩeke ĩno. Warũĩ augĩte nĩ marĩkĩtie gũtwara arĩmi bũrũri-inĩ wa Ngeretha na kũmonia njĩra cia gwĩteithia. Marĩtwa makwa nĩ Ambassador Joseph Warũĩ, the Deputy High Commissioner kũrĩa Ngeretha London, na twĩ gũkũ nĩ tondũ wa gwethera andũ aitũ mĩeke. Nĩ tũramenya gũtirĩ na mawĩra maiganu ma gũteithia andũ gũkũ, na nĩkĩo tũrahũthĩra njĩra ya diplomacy kwaria na arata aitũ mabũrũri nĩguo tũhote gũteithia andũ aitũ arĩa me nja ya bũrũri. Ta rĩu ta Ngeretha nĩ tũtwarĩte arĩmi arĩa makoretwo magĩthomera TVET, na arĩmi aya marathiĩ Ngeretha mĩeri 6 na magacoka na mbeca nyingĩ mũno, na nĩ tũrogeria kũmateithia especially arĩa maimĩte kũndũ kwĩna mĩgũnda mĩnene, handũ wa gũcoka anyitĩte mbeca kĩhũba. Andũ aya makagũra macini cia kũrĩma na magoka na magakomborithia. Koguo ta Ngeretha mũrango ũcio nĩ mũhingũku. Kenyans arĩa mararuta mawĩra mathi marute kuo. Akiaria harĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, Roho ningĩ Warũĩ nĩ ongereire kuga mwaka ũkĩte kũrĩ na andũ angĩ aingĩ arĩa nĩ matereba o ũndũ ũmwe na aruti wĩra honge-inĩ cia ũrigitani gatagatĩ-inĩ ka angĩ arĩa magakorwo magĩtwarwo nja bũrũri. Ningĩ kahinda gegũkuhĩrĩria mwaka tũrambĩrĩria, matereba ma ngari nĩ tũkorwo tũgĩetha tondũ nĩ hĩndĩ twĩ mahinda ma kũrĩkĩrĩria gũcenjania licenses citũ na Ngeretha, na nĩ tũramenya nĩ tũkuona mawĩra maingĩ mũno, na mawĩra ma andũ gũka kũruta thibitarĩ, gũka kũruta mĩciĩ ya kũrũa na mĩciĩ andũ arĩa arwaru na mĩciĩ ya andũ arĩa matarĩ na mĩtũ mĩega. Koguo Ngeretha nĩ kũhingũkĩte, na nĩkĩo tuma mũcemanio ũyũ haha Nairobi tũrawĩta labor mobility, na labor mobility nĩ kuga nĩ andũ gũthiĩ na nja, ti gũthama. Andũ acio marathiĩ kahinda kanini, no ũndũ ũmwe nĩ tũkwenda o rĩngĩ kwĩra andũ aitũ mathiĩ mahote kũrũmĩrĩra watho wa bũrũri, tondũ kĩndũ kĩmwe kĩragia andũ aitũ nĩ kwaga kũrũmĩrĩra watho wa bũrũri. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩ athĩte wabici ya kũheana kandarathi gũtigĩrĩra nĩ yaheana kandarathi kũrĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe ta ũrĩa watho ũtarĩirie nĩguo gũtigĩrĩra andũ aya onao nĩ magunĩka. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na andũ aya wabici-inĩ yake, Wamatangi augĩte no mũhaka gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa tenda ciothe iheanwo kũrĩ atumia oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa makoragwo marĩ na mawathe. Wamatangi augĩte nĩ mathingatĩte kana nĩ mathagathaga watho na wa gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa makoragwo marĩ na mawathe nĩ makorwo magitĩrĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire. Watho ũcio wanjie kũruta wĩra tũkĩambĩrĩria budget itũ ya mwaka ũyũ tũrambĩrĩria, gũgakorwo atĩ ciringi ĩrĩa ĩgiĩ na yathĩrĩirwo mũndũ ũikaire haha kana ũtaikaire haha ũciarĩtwo na wathe ndegũtuĩka mũhoi kana mũcaria wa andũ nĩgetha thaithanĩrĩrwo ũrĩa angĩheo haki yake ya mbeca iria cimwĩgiĩ na ciothiĩ wa na mbere thĩinĩ wa kaunti. Mbeca cianyu cigakorwo ciĩ budget-inĩ, maũndũ marĩa mwaikara na ngurubu yanyu mwarĩkanĩra atĩ kaũndũ gaka nĩ kega ga gwĩka nĩ gegũteithia andũ arĩa maikaraga na maciarĩtwo na mawathe, gagakorwo kena mbeca ciako cia budget. Ona kũngĩũka gavana mũru atĩa, ona kũngĩũka mũndũ ũtarĩ tha atuĩke waziri, ona kũngĩtuĩka atĩ kwĩna ũkanao, watho ũgakorwo wĩho wa kuga atĩ inyuĩ to nginyagia mũhoe mũndũ kana mũmwĩnamĩrĩre nĩgetha mũhingĩrio maũndũ manyu. Mwena-inĩ wao andũ arĩa makoragwo marĩ na mawathe nĩ macoketie ngatho makiuga rĩu nĩ macoketwo nĩ mwĩhoko wa ũtũũro nĩ ũndũ wa matacokia mau ma thirikari ĩno ya kaunti ya Kiambu. Ũndũ ũmwe mũkenu mũno hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha nĩ twaheanire mathĩna maitũ kwĩ bwana gavana na agĩtũ promise ũhoro wa gũtũhĩtũkĩria watho ũcio watũrĩte assembly wĩ bill. Twacoka wĩra akĩra ma MCA ma make sure nĩ mahĩtũkia party yao macoke mamũnengere nĩgetha nake ekĩre kĩrore ũtuĩke watho, na nĩ ekire ũguo. Tũtikĩhũra rũhĩ. Twĩna watho witũ wa Kiambu County Persons with Disabilities Bill ũrĩa twaikarire thĩ tũkĩdraft nĩ kuona gaps iria twĩnacio ta andũ arĩa mena mawathe, tondũ bill ĩyo kana watho ũcio nĩ ũkũ-establish fund ĩyo nĩ gũkorwo na mbia iria cikũigwo kando nĩgetha we wĩna kaũndũ ũrenda gwĩka na ndũrĩ na ũhoti ũgoka ũkarutĩrwo mbeca hau. Warutĩrwo mbeca hau ũgathiĩ ũreka atĩa, ũkambia kawĩra gaku
ta mundu wina ki wina wathe okorwo ni acio daipa mutiriuka kwira gavana tutire daipa billion watho cio no tuhete mbeca iria cireguragira ciana citu daipa igacigurira dawa tukagurirwo mikwanjo twina thina muno wa wheelchairs ndikwaga kuga thotha isturaria na inyuĩ ndina list nene muno ya wheelchairs andu acio tutirithia kuringariga kwa gavana na rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ gwĩthema na maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria mĩtino ya barabara mahinda-inĩ maya ma ũkũngũĩri wa thigũkũ kũrĩa oho marorio kũririkana andũ arĩa hinyĩrĩrĩku. Zakari Kamau wa Njuguna aratambũrũkia mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũkĩingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ ahũthĩri a barabara nĩ marorio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki nĩguo gwĩthema na ikuũ na ngurano iria cicũngagĩrĩrio nĩ mĩtino. Mũtungatĩri Mĩrũgĩ Dison ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha wa Flying bũrũri-inĩ arĩ na ũhoro makĩria kũrĩa oho araikia ihoya kũrĩ mũingĩ gũtanahana gũtuga arĩa matarĩ na ũhoti wa gũkũngũĩra. Nĩ ngwenda tũthaithe Ngai tũrĩ ndungata cia Ngai tondũ mambura-inĩ maya nĩ gũkoragwo na mĩtino mĩingĩ mũno na njĩre andũ mahinda-inĩ mau na mwathi holiday tigai gũthiĩ kũnyua na mũtigathiĩ na ciana mũkuĩte ciana ona akorwo nĩ mũgũthiĩ gũkena thiĩ mũkene no mũtikanyie mũcoke mũtwarithie ngari tondũ mambura maya nĩ ma shaitani akoragwo oheirie mĩoyo mĩingĩ nigetha amenine hau horo wa andũ arĩa matarĩ na ũhoti tarĩu gwitũ kanitha-inĩ nyambĩrĩria na gwitũ nĩ njĩrĩte andũ arĩa matagakorwo na thigũkũ gũtirĩ hĩndĩ matakarĩa thigũkũ tondũ ndingĩtĩkĩra kũrĩa thigũkũ andũ acio matarĩte thigũkũ nĩ wega tũkagayana kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo tondũ na Mũgĩkũyũ augaga mboco yagwa thĩ tũkoya tũkenyorana nĩ wega twĩrane wona mũndũ wa gwitũ ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa wona ndarĩ na thigũkũ tiga kũrĩa kwĩhũnĩrĩria tondũ Ngai nĩ wa kũrume ĩtĩkĩra kũgaĩra mũndũ ũcio ũngĩ. O tũrĩciĩgie ũgitĩri wa mĩtino Paul Kanyĩrĩ ũrĩa ũĩkaine ta MC wa Mũting'oe ũrĩa nĩ mwene gĩtĩ wa mũngano wa Happy Family Rock ũrĩa ũthaitagĩra arĩa magũmĩirwo nĩ njohi nĩ acakahĩte nĩ ũrĩa mĩtino na makĩria ya bikibiki yongererekete akĩaria tabarĩra-inĩ ya gũthomithia mũingĩ ciũgiĩ ũgwati wa njohi ũhũthĩri-inĩ wa barabara. Ũndũ wĩgiĩ aciari nĩ ngĩenda kũmwarĩria tondũ nĩ tũrona atĩ mwana arĩkia class 8 atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere kĩheo kĩrĩa mũragũrĩra mwana nĩ nduthi. Ũhoro wa mabiũ mwana ũcio ndarĩ ũndũ ũhoro wa nduthi ndarĩ atwarithia nduthi ageka nayo accident atĩ nginya gũkinyĩrĩire handũ atĩ kwĩna nginya wodi ya andũ a nduthi. Ciana citũ cicurĩtio magũrũ thĩinĩ wa mathibitarĩ nĩ tũcenjie hau kaba twĩcirie ũrĩa mwana egwĩka tũmũhe kothi ĩngĩ. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu mĩtambo-inĩ ya 101.1 Kameme FM niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njuguna. Na riboti ya Zakari Kamau wa Njuguna nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 3 mangĩ marĩ gũkinyĩra ciĩhanda thaa 5 kuma metha-inĩ ya mohoro ya Kameme kayũ ka mũingĩ tũgathiĩ na mbere na gũkwendithĩria ũkũngũĩri mwega wa mambura ma thigũkũ ya Jamhuri. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahoka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti. Ngathĩti ĩno ĩna rũgano rwaiga atĩ thogora tiga gũtuĩta ngoma haya wani ni caitani ũrĩa tũharĩte na ũrĩa ngoma hana kaũtiganu. How much is the bill? Nĩ 3,000. 3,000 operation. Okorwo nĩ cingĩhata Uteti Wojoria Kameme kayũ ka mũingĩ tuko chonjo rũcinĩ thinashara kinya thaa 4. Hey guys, mwĩkũ nĩ ngira studio andũ ndari wa mũndũ nĩ mũkora Gatonye wa Mbogwa Men na Mutheki again. Don't miss out.
Rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Rachel Jerry, rwĩmbo rwĩtagwo Ngatho, na warĩigua mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Nĩ ithuaya oro rĩngĩ nĩ twacokereria na twacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria ataaramu aitũ marĩ o haha. Angĩkorwo kaũndũ ũraigua gakũritũhĩire, kaũndũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩtaũrĩrwo, ũgĩthathaũrĩrwo, ũgĩtarĩrio, kĩũria ũngĩenda gũcokerio, namba itũ nĩ 20014 na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ciũria-inĩ icio thutha wa ndagĩka ta cigana, tuge ndagĩka ta 5 haha Ndumu Kenya. Ndĩrenda o rĩngĩ na nĩ nguonete rĩtwa rĩa mũndũ ũmwe rĩa gwĩrĩtwo nĩ nyekĩrwo Cecilia Kabari. Ũcio nĩ gũcagũrĩte box na ciringi 100,000. We onawe no ũkorwo hana toguo, tondũ rĩngĩ haha hena box ĩna ciringi 100,000, hena box ĩna ciringi 50,000. Ũrĩa ũgwĩka no kũhinya star 496 hash ũcagũre box ĩmwe. Kaũndũ kangĩ ka mwanya haha ndwetagĩrĩra draw nĩ hapo. Koguo ũrĩa ũgwĩka worota box ĩrĩa wona nĩyo ĩgũtumũrwo kĩrĩa gĩthĩ-inĩ gĩgũkinyĩre star 496 hash, nĩgetha box ĩyo ĩgĩtumũrwo wone nĩkĩ gĩthĩ-inĩ wahota gwĩkora wĩna ciringi 100,000 star 496 hash. Baby top gũkũ gwĩtagwo ndagũrĩti, kũĩkaine na kwendia nyama iria cikoragwo ciĩ top. Nenda tũingĩre haha na we nĩwe ũgwĩtia nĩgetha magũtambũre, sawa? Twĩkĩrĩre kanyama ũrĩa mwarĩrie nĩ agũkũmenya. We Wachirũ, cohe wa magi tekĩra kanuthu na ndũkanjĩkĩrĩre kakara. Aya, reke naniĩ ndeng'erere mũgate haha mwindi mweusi, arabu mani muongerere gathubu na biribiri, arabu menye twarĩkia tũracemania ithuothe harĩa mwindi mweusi. Mũikari wa Ndagũrĩti Ndũnyũ, gatano gaka twĩgwa kuja ũkocemanie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe nja wa Muhindi Mweusi supermarket Ndagũrĩti branch. Nĩ gatano gaka tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Muhindi Mweusi supermarket Ndagũrĩti branch. Urumwe wetu nĩo binya yetu, twĩgweta nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwetu na gũtuĩka ndongoria biacara-rĩ, kĩthomo, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ na ciĩngĩ nyingĩ. Twĩ Ngema, Gĩkũyũ, Embu, Meru na Kamba nĩguo gũkinyanĩria cioneki makĩria. Akorwo umĩte Ngema nĩ ũraurua wĩyandĩkithie wĩ mũmemba wa Ngema Cultural Association. Ĩyandĩkithie ũmũthĩ na ũgwatanĩre na memba engĩ a Ngema arĩa maragunĩka na gũkinyanĩria maũndũ manene rungu rwa mwamburi ũyũ. Wĩyandĩkithia, vivinya thimũ yaku star 483 star 7777 hash. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100 tu. Wagwan Kenyan people, if I tell you, you're not ready for this. Wacha ishi hapo watu wangu, mina want trouble, man. I was born strong. Finally, Itana all the way from Jamrock, Jamaica atakuwa na perform live kabisa this Saturday tarehe 14 pale Embassy Lounge, Thika Road. Ticket ni kama ifuatavyo: regular ni 1500, VIP ni 3K na VVIP ni 5K. Mtu wangu, shika tiketi yako kupitia ticketyetu.com. It's all about good vibes with Itana live in Nairobi. Itakuwa ni ya kuitana mbaya na free spec me people. Neza izatu na ndagĩka 30 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petanza Technical College tũgĩkũrehera Linda Kesho ya mtoto wako campaign. Rĩrĩ nĩ rĩtana kũrĩ mũciari wĩna mwana ũrarĩkirie form 4. Ihinda rĩrĩ etereire result. Mũige busy na short term courses ta nail technology, makeup artist, CCTV installation, event deco, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Twĩna intake ya January 2025. Tusherere our campuses: Kiambu Petras Plaza, Lemuru, Thika, Githurai 45, Ruiru, Kayole, Naikuru, Sokoli Plaza. Horadhimo 0707 490 390. Haya, thegio nĩ ũndũ gũkorwo na ithuĩ na nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Thegio nĩ ũndũ wa SMS njethwairia wĩ kũrĩa Vuani nĩ twakuona we ndũrĩ na kĩũria ũroiga geithie ataaramu aitũ na nĩ mageithĩka. Haya pastors na nĩ pastor na bishop, karibuni tena reke tũcokererie ciũria-inĩ na tũkwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ. Pastors
geithikai. My brother ni akuire o kahinda miaka tena. Mutumia wake tukiuga ndakorio aikare o gwake. No riu ri turaigua brother omwe witu aikaraga kou. Na twamwira akoiga atiriri mahitia meha. We ti muhikanu na mutumia uyu nake no adigwa. Koguo no makioyane. Inyue pastors ni murona hega serious ni mwanyita. Twanyita. Mutumia ngirwa brother yao ni akihurukire unfortunately. Na tithavari cokaguo. Riu brother uyu munini ri kuu ni kwa githiete aya makiuga mutumia ucio ndagakiorio okore ikaraga ni kuikaraga brother uyu ya munini ri ndahikanitie ni aracokire kuu na mamwira ti hega ri we aroiga ni ndihikanitie no yo ti muhiku mahitia meha na neguo ne aroirie kioria kia goro no inyu mukuona atiri ha ni nguona hari sawa bata ni maiguane na atige guthi guikara kuu na ngungo Nĩ mbonaga tonyona gwĩ kũndũ na Bible nĩ ũgĩthoma etagwo atĩa mũtumia waiga Oprah Oprah akuithirie ciana Oprah Winfrey wa Bible Oprah etagwo Oliver ona no igure mathaini lo igire atĩrĩrĩ mũturi waku nĩ mũkuũ na rĩu niĩ ndĩ mũkũrũ ndiota gũciarĩra mũthuri tondũ rĩrĩ nĩguo kona kaũndũ kau na nĩ rĩu kau nĩ ti Oprah Winfrey acha rĩu rĩ ingiuga gĩ-culture-inĩ kĩa Jews hĩndĩ ĩyo rĩ ĩgĩ-culture Old Testament rĩ brother nĩ angĩoire mũtumia angĩkorwo hihi rĩ ndakĩrĩ kĩ ona nĩ ingĩona tũngĩthikinya ona tuone story ya Judah no ona ũgĩkũyũ-inĩ mbona gatonye na mira nyingĩ mũno cia kĩrĩa rĩ wife inheritance yarĩ kuo nĩ gwakona wife inheritance na ĩno nĩ different tondũ ũyũ rĩ ndahikanĩtie ona rĩu ti mũhiku legally gĩkuũ rĩu gĩoka hatiko hena covenant ĩmwe hithanĩtie niĩ ngaiga no sawa angĩkorwo no maiguithanie in fact ona he mũtumia angĩkorwo transition ni hũthũ tondũ no kũu ĩingĩra no kenjuge ti hũthũ mũno psychologically no githĩ tio maiguithanĩtie no ti andũ mamera nĩ ngiuga tiganai nao mwanake ũyũ nĩ gwatĩrĩra angĩkorwo nĩ ũrenda kũmũhikia rĩ ndagĩrĩ kũhũrwo makobi mwanake ũyũ acoke factory settings ũrĩa kũngĩka gatonyere eke maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire do things right okay in African culture nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ cioyaga mũtumia wa brother yao na magaikara nake otorĩa brother yake araikara achirona Agĩkũyũ nĩ mekaga ũguo tene Agĩkũyũ nĩ mekaga ũguo tene gũthambania thĩna ũrĩa ndĩnaguo niĩ nĩ ũmwe nĩ mwanake ũyũ ahocie ngoro yake haha acoke ahocie ngoro yake haha he mũtumia wa brother yake na of course rĩu thĩna nĩ atĩ tũtinaigua hau kana kwĩna ciana kana gũtirĩ no ndingĩgwĩciria brother yake ndangĩagire gwĩtiga ciana thĩna wakwa mwanake ũyũ ndarĩ ahikania niĩ no njĩre mwanake ũyũ ecirie kerĩ tondũ angĩkorwo andũ mahikanĩtie judgment ya society nĩ rathiĩ kaingĩha ĩkamũritũhĩra rĩ gĩkũyũ kĩrĩa twĩna kĩo thaa ici nĩ gĩkũyũ gĩkwambararia judgment nditũ mũno angĩkorwo nĩ mũgĩkũyũ of course na no mafrustratewo nĩ judgment ya society niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ona korwo ti ũru kana nĩ ũru rĩ mwanake ũyũ nĩ mũndũ mũnini ũtarĩ wahikania na ũtarĩ waigeria kĩhiko niĩ no ndĩmwĩre either way nĩ areke mũtumia wa brother yake rĩ atuĩke aikare arĩ o window nginya one mũndũ ũngĩ matohanĩtio na thakame ĩno tondũ haha hena ciana cia brother yake for example ndĩgũkorwo ĩ muonekano mũthaka harĩ society especially ĩrĩa twĩnayo thaa ici niĩ no nyende kũmwĩra ona korwo nĩ araigua biũ biũ rĩngĩ nĩ mahocanĩtie ngoro na mũtumia wa brother yake na makaigua nĩ mahotanĩte rĩ niĩ no ndĩmwĩre tuecirie ũndũ ũngĩ allow the wife to your brother aikare window okorwo he kĩrĩa aragaya kwao rĩ kwanyu rĩ angĩ nĩ maigĩte igai matiramũria nĩ agai igai nawe ũgae rĩaku matirenda gũtukania tondũ no ũkorwo either basi no ũkorirwo banayo you have a selfish interest ũrenda ũkĩoya nginya indo cia mũrũ wa nyũkwa ũgerete chini ya maji atĩ nĩ mũtumia ũrenda
nigetha ukona igai riaku so we oiga society judgment ya society yahota kumarituhira mambitie karugendo gathatire na kuu mbere na kamagurarie bado uyu agurarie ni kikuo kia muthuriwe na acoke agurario ni divorce ya brother ya muthuri wake niä no nyende tukwira ingenda kuria atiriri o guthi na raini yo mutumio hihi ni comfort yethaga ni morning kahinda kau ka morning andu years kone 4 years bwana gatonye ri no maundu ma public no ti andu othe mamakagio ni uria andu mekuga mauko mwanake uyu doesn't really care mukuga kana mutekuga na ngiko ni miaka ina kuma kwiriirwo ri he mundu ingiguira tha mwanake ona ngimoko ne kuikania no mutumia wa ndigwa to ni moka kuria singles rakwa mutumia wa ndigwa kana ona muthuri mundu kumwenda kia view amwenda tondu ni wewe na ru ni ona na ndimahoyagia no hari ori ngai akwe mundu ria wi waku na ru ni ona kumurekia giuko gikironda kingi tonda na mutiga tondu ni orenda amutiga tondu ni nyu murenda mutigane ingiuga atiriri ni mabe mathi counseling deto no menyo establish ogwo bona kenge igatiriri bishop kenge hatiga ko muthuri uyu ri ni toindo anyemereire ndako ni githayo kireigire atiriri ru ni to mwaka ndindengeremia my brother ni arimitie on the other hand how to kohiona no rimitie gukira muru wa nyina koko ngiko impact TB akinyirite ri ni ngoro na ngoro cirendanire ri eke magere gathavari kaoi andu matieragia ati rucini hwaini ngugata muthoi ana ongea mchana usiku ana lala kogwa giko niguo ri nike maundu uria kwagiririe ndanaigua story ta ici bona gatonya and as long as andu ni maiguanite and you've gone for sessions ciana nacio ni mwaci involve ni maririo ni counselor matige kumaka tondu arari baba munyinyu ni eto dadi maundu macio mothe you do things right maundu makua mavango ria magirire ri ni ndikihokana rwacio rugithia ukagacio rigi ni kundio iri eke maundu ria magirire ri ti gutinda mukimatiguthukania mukurehe ironda ingi ndikihona ni horo rwacio ru agiko brother yake ni aracitie ri we kuracio ringi ndiwe ndagakigere hau kana kuga no family itu no mundu ni muhiriga muracagia kuga muhiriga itu ni waracitie already kogo ndirarira stoko mutumia ona wandigwa ni kwendo nake arore wega tondu ha no hakoya na maundu maingi tondu riu tungihikania nawe riu ndue ndirakuhikia aitini tiuga ndue nduga atiriri mutumia agikowe mutumia wa ndigwa mutumia agikowe wa ndigwa ri mutumia agikowe wa ndigwa gatonye ndui mangihikana na brother ya muthuri wake ri acoke mahitania ingatori angiurira ku kwa nyina ithe angiurira kwa nyina no ruga kaniko kangiga toke kogokite asa kire kwao eri kwao ya kire kwao kwetira nyingi thiku cia resolve conflict ne kuma nyumba ha no nginya mutumio arore muno no ni muno kire ingirora andu ni mamenyanirire ngoro tondu ngoro ici citingithi kunene no mathi kunene bona kengei na ingiuga atire magiriturwe maundu ri andu maima na mathi makagura mugunda na Ivasha agikohi ni ari muru magathi na Ivasha mukanjia muturia wanyu haha ri no mwaka hagie na maundu maingi muno me uconsider na be modagithiurire wa muru wa nyina tondu onake hau ri hena gitio arai ona kone ahugukire mwanya agithire bona gatonyo na kone no dignity yake ne atigirwo rire inyo tondu waciarire ho hana unhygienic yes atiana wega ona mangithamira pakagwire Pastor Jane ona mangithamira mathie nyahururu na mari ana njoro there is a fact remaining that uyu ni ahikitio ni brother yake ni aciarite he maundu mutange ignore ningiona ciana ici cia murwanyi na cia kura ri ono ko tuge maybe nini no ni oge ko ne andu ingi muno maciaritwo ni metha makuire reke njuge atiriri gikuo kia hindi yo tikio giki tondu gikuo gia tene ona mratha ni aciaragirwo ni murata okay kahora gikuo-ini ri tobe tuigue gikuo-ini ri ona mundu ni aciaragirwo ni murata angiagire mwana gikuo-ini no gikuo kia hindi yo gatonye ri itona gikuo gitukanu muno tha ici kina o modern muingi na taru tene ri taru for example taru ni ri
ithu turereirwo mucii wa tumieri ithui na tutiwe mwana wa mucii no ithu twaikaraga hamwe ithui twaikaraga hamwe kwa maitu na kwa maitu ni haria mumbi na kwa ithera ni ha no ciana tutiwe ati kure ni kwa ithera kana guku ni kwa mumbi thaici gatonye no nyende wiritanirie kana gakoma mucii we hakui o kuria wacungira ona nguo ciaku ciakoo kweri o kuria kenjige atiriri enya muno samari authority ria iguru muno ya maundu mothe ni kiugo kia Ngai to tungiroho Gikuyu ona tene hindi ya mahikagie atumia ingiri no iguaga hi ni akuithirie ono tutikwenda gucokana na kuu tondu twacokana na kuu ni tugukirituhirwo muno ni maundu no kuringana na kiugo kia Ngai andu ani mahitetie matihitetie socially ri no turaiga hena ni turona mbica itari thaka niguo socially na no tungiga kiugo-ini kia Ngai no heri matire mundu ina mehia haria maheti ona mokite ni mundu kunyemerera kuria na akoneka tari athuri aria kiugo kia Ngai kiuga ibuku-ini ria Petero aria mathia nyumba cia atumia ndigwa ego tondu hau no itarona character yake ni ikimurika wega tondu kuiguika ati ni athiaga ku last born ri na hiyo na mutumio ni mukuru kumukira by far Ngai gatiriri ni ndikuga ati matingeikania no ninge iyo ni character itari njega tondu eko ni mundu endete no mwaka amuhe gitio na gitio ni riri ni gwaku ndingioka uguo in actual fact bwana gatonye ona kono mahikanie tondu ni muthuri uhikite ogithe ti brother gukihikite kwa mutumio uyu ndake mugute okwathia mutware gwake amwakire mutware gwake hena maundu areka memogo manu maundu maria mwana kio areka matiri na matimarungiriru eko kuna view ni marenda kuhikania ri ni meke maundu na njira iria nungiriru tondu kugonyo kupio hena githioro gitari kiega mwana kio uyu tondu oko ni mundu ngeigua ri let the woman be na abia maisha mangi wana kaitu kage ni wana kaitu kage nigetha mutumia gikaikio ni mundu tari wana kukwatu kwa kwanyu muciiri dignity ni koneka iho yeni haya sawa haya ketotithie kidogo tu na turatithie nigetha nguhe kanya uhinye *496# ucagure box imwe hari box cithathatu. Rizi Wanyoike Preparatory and Senior School. Muthaki umwe wa Gudi Mike Tyson oigire atiri, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring murutwo ne participate in age appropriate activities and develop confidence. Arutani aitu are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Musiali, you have a chance to enroll your child go Kolizi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimo 0113228064. Lizi Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. These days, hakuna kuforce. If it works, it works. Na kulingana na gari yangu, Shell Fuel Save works better than all the rest. Ina clean engine, unapata extra savings, na pia extra protection. Your engine will tell you the difference. Chagua Shell Fuel Save to get extra kilometers out of your drive. I know mkona talents, lakini mkona vibe. It's time to discover East Africa's newest talent. Ni mda wa Kenya kuchachisha. Anguka nayo kati toka, utuonyeshe hizi stunts zako. Africa's biggest talent show, Bongo Star Search, is coming to Kenya. Stand a chance to win amazing prizes and work with the biggest names in entertainment. My judges, wakiongozwa na Rita, Master J, Salama Jabir, and our very own Sanaipe Itande, watakuwa pale tukicheka na tukilia. Tulieni mpangwe wasee. From majenzi hadi wakoro, students na corporates, jitokeze tujue nani mzii. Tukutane Kenya National Theatre on Friday 29th and Saturday 30th November. Kosa uchekwe brother. BSS Season 15, sasa beyond borders. Si mchezo. Tune in to ST Swahili Channel 160 or 400 every Sunday at 9 p.m. and on Wednesday for an extra highlights show at 8:30 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Aya, Safaricom nĩ maroka matũra-inĩ na maroka nĩgetha makorwo magĩtheremia gĩkeno gĩa thigũkũ mũtaratara ũyũ ũretwo wa Sambaza Furaha
koguo ikara uracuritie maitho nigetha wona muthabaro uyu wa Safaricom ukinyitanire nao maroka mena mbegega no oho no marakuhe menyaka ino na gikeno gia thiguku na njira ingi tari ugithie duka-ini oro yothe ya Safaricom ni ukugura thimu mena offer nene muno maraheana hindi ino ya thiguku ya Christmas marendia thimu iria yothe ungienda ukagura na bei ya mwanya igira duka-ini kana kwa dira wa Safaricom ugure thimu iria otoire wirireirie nä thaa ithatå na ndagĩka 46 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. NIPS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIPS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. January intake nä rathiä na mbere tåcerere campus citå Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746 NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Asante sana. Haya ke tutanathie na mbere ngwire thabarĩ nĩ njũĩ nĩ ũtumĩte hihi cia gũgĩthiĩ gĩcagi cia gũthiĩ thigũkũ no kowe na kaũndũ ka road trip o harĩa hothe ũrathiĩ tũgakwendithĩria thabarĩ njega na ĩno no ndũmĩrĩri ũraheo kuma kũrĩa gwa Total Energies marakwendithĩria thabarĩ njega no mũno ukiririkane Total thabarĩ-inĩ yothe ũrathiĩ me hamwe nawe ikinya gwa ikinya. Total Energies nĩo makũreheire maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ, maguta marĩa metagwo ma Total Exilium. Hĩndĩ ĩrĩa wekĩra ngari yaku maguta maya ma Total Exilium, ngari ĩno yaku nĩ ĩkoragwo ĩna hinya, injini ĩgakorwo ĩgitĩrĩtwo wega na mũno makĩria ngari ĩgagĩkorwo ĩgĩthema mathĩna. To mama nĩ maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩa andũ makoragwo na mathĩna ma injini tondũ uthire wekira maguta macio ti matheru, maguta macio mena mathina mamo, waigua ngari ru ni aga hinya, ngari ni ambia gutoga, ngari ni ambia gwithuka thuka, kalima-ini ndinahota kwambata. Maundu maya mothe ni mekikaga na nigetha witheme maundu ta maya kwanja hindi ĩrĩa ũragĩthiĩ thabarĩ ici ndaya hindi ĩno ya thigũkũ ni wega wikire maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na maguta maya ti mangĩ, ni maguta maya metagwo ma Total Exilium. Kameme kayukamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmameru 106.7 FM Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Timiza uko ndani. Reke Christmas ĩno ĩtuĩke ya mwanya harĩ we na endwa aku na ngombo cia nginyagia 150 kuma Timiza. Hihinya *848# kana download app ya Timiza ũmũthĩ. Uko ndani. Mawatho na mekana kuhũthĩka. Absa rungu rwa CBK. Kameme Haya, turathiĩ ciũria-inĩ kana tuge kĩũria-inĩ gĩa kũrĩkĩrĩria na kwĩgagũra. Tugire nĩ kwega ũngĩhota wĩgagũre mũgate wa Kingsmill Bread tondũ mũgate ũyũ hĩndĩ ciothe ũraũgũra ũkoragwo wĩ fresh na to mũgate oro ũguo, nĩ mũgate ũkĩgacĩrithĩtio na indo cia bata iria cia gũgĩtuga na kũmenyerera mwĩrĩ waku, na nĩ ũkoragwo wĩna ũingĩ wa fiber, na fiber nĩ ĩkoragwo ĩ ya bata mũno guoka nĩ maũndũ megiĩ ũthĩi wa irio. Koguo wathi nduka-inĩ tiga gwĩtia oro mũgate, ĩtia mũgate wa Kingsmill Bread. Haya, ketũrĩkie na kĩũria gĩkĩ. Haya, ketũrĩkie na kĩũria gĩkĩ. Mũthuri wakwa akoretwo unfaithful kana akoretwo ngwĩciria akoretwo unfaithful. Nĩ ndamũnyitire na ndamũnyita tũkĩamba gũ-separate kahinda-inĩ ka mĩeri 7. Thutha ũcio rĩ tũkĩohanĩra na tũgĩthiĩ kanitha kweruhia mehĩtwa. Mũno mũno ndendagathiĩ kanitha oige mbere ya Ngai na mbere ya andũ atĩ ũndũ ũcio ekire ndageka rĩngĩ, na noguo gwagĩthire. Na tweka ũguo no na tweka ũguo ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia nĩ yaremire tondũ niĩ no ndarĩ na ruo rũingĩ ngĩmwĩra ahe time, na nĩma nĩ akĩheire time. Na ihinda rĩrĩ rĩothe akoretwo mũndũ mwega biũ. Niĩ ihinda rĩrĩ no njuge ũyũ rĩu nĩwe mũthuri ũrĩa ndahikĩire. Nĩ anjetereire mĩeri 5. Finally niĩ ndĩrarĩ ready gũcokia ngwatanĩro itũ, no kĩũndũ kĩranjĩra atĩrĩrĩ tũthiĩ medical test. Na nĩ ta Ngai pastors, imagine positive. Niĩ ndĩ sawa, Ngai nĩ mwega, ndĩ mũndũ mũtukanĩre biũ na ngeyũria ingĩteanĩria
mĩhĩtwa ĩno rĩ na vao ici na renew ĩno ya vao rĩ na ndeanĩrie wohanĩri ũcio rĩ no ngorwo hĩtĩtie onake nĩ atukanĩirwo biũ ahanĩte ta kũgũrũka ona ahanĩte tarĩ mũndũ ũngĩgera ngero agacoka akoiga atĩrĩrĩ atĩ please ikara hakuhĩ na niĩ ona akorwo nĩ ũkandiga hĩndĩ ĩmwe ndũkandige rĩu nĩ ndĩrakũbatara mũno atĩ nĩ ndĩramũbatara mũno mwĩna ciana for now atĩ nĩ inyuĩ mũnjigĩte muoyo nĩ wanyita message ĩyo yes ũyũ aroria atĩrĩrĩ nĩma nĩ twakĩohanĩire tũgĩthiĩ tũkĩerũhia vows ngĩcoka niĩ ngĩigua I needed time nĩgetha heal I was ready to proceed no rĩu oguo agĩtarĩria akĩiguithĩka mathimo rĩu ngũcia nĩ condition ĩrĩa heanire akiuge tondũ nĩ gwagĩthiĩte ũguo maũndũ macio wekaga rĩ na nĩ agĩkangĩte rĩ na ndagĩkũnyitire rĩ na nĩ sawa rĩ ngwĩciria mũheire condition tũgũgĩcokanĩrĩria mũciĩ no twambe twĩkĩona magĩthiĩ rĩ gũgĩkĩoneka maũndũ ũrĩa maikaire rĩu aroria ingĩgĩteanĩria vows ici tũroire rĩ na nĩ amuoheire mbere oiga na wohanĩri ũrĩa ndĩũteanĩrie rĩ nĩ ũndũ wa information ĩno rĩ kenjuge atĩrĩ bwana Gatonyo he kĩndũ gĩtagwo wendo unconditional no na mũndũ ũguo iga mũtumia nĩ mwega you're a good woman tondũ no iguaga iga atĩrĩrĩ ndangĩteanĩria mĩhĩtwa ĩrĩa hetire mbere ya Ngai na ndangĩteanĩria kuohera kũrĩa oheirie he maũndũ tangĩ reverse ndũngĩthiĩ mbere ya Ngai wĩhĩte actually aroria kana nĩ wega ateanĩrie mĩhĩtwa reke ngwĩre ndũngĩthiĩ mbere ya Ngai wĩhĩte ucoke ũthiĩ mbere ya Ngai wĩhĩtũkwo tondũ nature na character ya Ngai nĩ atĩ we Ngai ndagarũrũkaga na Ngai ndendaga mũndũ ũhana maeme irũtũ ndenda andũ mĩgarũ koguo ingiuga atĩrĩrĩ kũmuohera ũkũmuohera tondũ na hĩndĩ ĩyo ndwamuohagĩra tondũ wa kũrwara kana kwaga kũrwara wamuohagĩra nĩ waganu ithe tiguo maya nĩ maciaro ma waganu ũrĩa ũgwĩka-rĩ ndagĩka ĩno nĩ njũĩ we wĩ mũmaku wĩna meciria maingĩ na wĩ mũritũhĩre onake taguo ndũkae kuoya ikinya ona rĩmwe ndagĩka ĩno tondũ ona ũngĩoya ikinya gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩkorwo rĩagĩrĩire oguo mũgaikarĩte mũtenganĩte-rĩ ambai mũikare mũtenganĩte na ũmũteithie athiĩ one ndagĩtarĩ anjie gũthondekwo tene thikũ ici andũ maraheo ndawa bwana Gatonye na mũndũ agatũra mũtũrĩre ona healthy ona hiyo na andũ tũnganaga nao na ndũngĩmenya na andũ matũra mĩaka mĩingĩ ona andũ matarĩ arwaru makamatiga na ndigakiuga atĩ andũ mathi makawethe no ngakiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ gũgĩthiĩte ũguo-rĩ mũteithie aikare maica healthy no nĩguo ndagakue tondũ kĩrĩa kĩmogaga namba ĩmwe psychologically-rĩ nĩ rejection rejection nĩ tondũ mũtumia nĩ agũtee na ciana nĩ cia gũtee-rĩ ikarehe kaũndũ kau getagwo tagagũteanĩrio ĩga andũ nĩ magwĩtigĩra you're ostracized ndiũ ingĩhũthĩra kĩo kĩrĩkũ you're stigmatized ũgakĩone ũguo ona mũndũ ũheaga stigma akona ndĩrakuo tondũ ndĩ mũrwaru mũndũ ũcio akarega kũnyua ndawa tondũ psychologically ndarĩ bata mũtũrĩre reke mũndũ ũcio amenye atĩrĩ nĩ gwagĩthire ũguo na Ngai ũyũ mwega mwathire mbere yake agakuonia mwambe mũthimwo ndũgate mũthuri ũyũ reke athiĩ athondekwo we nawe thiĩ gwĩ counselor ndũngĩhota ũtarĩ na mũndũ ũgagũteithia psychologically wathiĩ gwĩ counselor-rĩ ambe amũsupport inyuĩ erĩ-rĩ rĩu mwambe mwĩkinye makinya mangĩ nĩ tene bwana Gatonye officially mũndũ nderagwo status atathiĩte through a counseling I know rĩu andiũ nĩ atĩa gwathire gũtuĩka so easy ciumagĩra karatathi-inĩ it's supposed to be through automatically printed thaici it's supposed to be through counseling nĩguo rĩrĩ ũkahota gũkua ũritũ wa ndeto ĩrĩa waheo rĩu maũndũ maya ma technology what happened nĩ kĩarĩ kĩũndũ kĩerũ nĩ kĩarĩ na trauma ta rĩu nĩ covid nĩ ĩkoretwo ti atĩ covid rĩathirire atĩ nĩ kayagĩcokire kũ ĩrĩ o kuo no rĩu-rĩ kĩmako kĩrĩa andũ marĩ nakĩo gĩa covid rĩu tikĩo mena kĩo so it's the same thing no tareke njũke nĩgetha njũrie kĩrĩa ndĩrenda kũũria no ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa Total Energies nĩo makũrehire maguta metagwo Total Exilium maya nĩmo maguta mega biũ tondũ nĩ maramenyerera injini ya ngari yaku ĩgakorwo ĩna hinya ĩgathiĩ wega ĩkahuhia wega ngari ĩgakorwo nĩ ĩmenyereirwo na injini gũkĩmenyerera nĩ kuga ngari yaku ndĩngĩthũka
guthuka kwa engine ni kiundu giuka gikihuthire mbeca nyingi muno no ngone ngari ya biashara toko no ngari rutara nayo wira wa taxi riu ingigicoka gutuika ati engine riu ni kuoho kana engine kuigwo thi giki ni kiundu kia hathara tondu kugura engine njeru na mahinda macio ndugukorwo githie wira na hihi no maguta ungenyuire maya ma Total Exilium tondu maguta matheru kuri andu engine ciao cianathuka tondu athire handu anyua maguta matukanite na maguta matawa ekira maguta mekire tukanite na mai maundu macio mothe koguo wathi kinyuire gia maguta gia Total ekira Total Exilium na to petrol ngigikira kinyuire kia maguta gia Total no wike nginya maundu mangĩ ta gwika ngari yaku service trek njuri kiria giki ahujia itu ihitia riria ringitigithania andu eri mendaine ndiga matigane no kuria riria ringitigithania andu eri mendaine ni utharia tiguo niguo so na riri nirionekanire up to that point niguo kugona ko ni matiganire hau hatingiari mahitia nioya ikinya ria kuga ni ngukuohera niguo haya then hena consequences ciumite heihitia riria matiganire heihitia wathi gutigana ihitia riri wathi gutigana ni ndaiga tene ndakuohera but hena consequences ingigiria tugakorwo tuhana ta muthuri na mutumia nikio mutumia aroria atiriri hagikorwo ni ndamuoheire no hena consequences ingiciumanite na ihitia divorce wathi yeah gakunyita bona gatona yes gakunyita na niho ndaiga atiriri ndakae kuoya ikinya riu ona rimwe na secondly njuge atiriri andu bona atonya thiku ici ni mathondekagwo technology na science ni athire na mbere ndiukienda gutariria muno nia no mathio na mbere na guikara tondu he uria mataro maria mandagitari mamateithagia nikio ndaga mutumia atiriri aba uthi ucarie ndagitari no ucarie counselor oko thibitari-ini tondu ukona specific mako matrainirwo murimu uyu no macokagia ciuria very deep eta kungigithia atia ito niguo na mundu muthuri mutumia ni meguturania na umwe ona ndegukirwara koguo nigukona dynamics nyingi bona gatonye tutegwitariria haha no ba we urie na ngoro yaku atiriri no ndimuoheire tondu no amuoheire ihitia ni kiundu kieru gioka ru aba njuga atena githungu deal with the new reality undu mweru woka ri deal naguo uriganirwo ati mangi mariho tondu no amuoheire no weheire hitia can you cope with the consequences hau niho ndreiga atiriri deal na consequence peke yake tiga kumekuhania na kiria woheire no kigia na mehitwa na consequence ino tondu ni okari no ona mundu no arware murimu bona gatonye ona let's say and Paul ni aria makirwarite ona murimu ta wa mango and Paul kuria arwaru na ni honaga by the way andu mamenye mathie thibitari murimu wa mango tene wari murimu wa tomado more wewe ni unasokete no kona thibitari akuna ni mero ni unasokete ni kuonekanite cases kadha cia mango last year yes riu gita imagine mwana gatonya atiri ona tuge Ebola muthuri waku angirwara Ebola kana mutumia ni ukumutiga na menya Ebola ni volatile Ebola ni murimu very volatile ona kuhutia njiguaga ona matama mundu ucio ni ukugwa no menye ugagaga ndagika ndungimutiga ungiohiga umenye atiriri ngumukua ati na ndikarware na ndakaiguita ateanirio to ni agiire na murimu okay tukinye hau ahujia kana ugwete kaundu na ihenya bishop kana ihenya Total Exilium ni ndakwira ne maguta magekiro kia iguru mari urekira ngari yaku hindi no rathie thabari ningira mutumia uyu atue matua na njira ya ugi tondu ngoro yake ni yarekeire muthuri uyu no riu haha mbere hena ugwati tuge hena muhinga hena muhinga munene muno no hari thaithana ndaigua ria thaithano ni muthuri ucio amehoya ta family yake matikamutiganirie hindi no mabataire nie ngimwira ona agituaga matua ni consider umundu to be human tondu ni tugithia thibitari no karora muraru utari wanyu no gaikara nake tondu kirwara ni guikara nake nyumba imwe ri na tondu irora ni guikara nake nyumba imwe ri uyu ni ithe wa ciana ciaku ni mani atikirie ni ahitirie na ni wakora wekiri ari nduri ni no ndimwire atue matua na njira ya ugi but still
a consider gutuika human. Na ndagetikirie marakara mamwathe tondu bwana Gatonye arikana muthuri ni mugwaru ri mutu akeru acoka na kuria murimu aimire nikio ndaiga they need counseling. Tukinyie tabarĩra ĩyo hau tuge gutiro ndũngĩ tũkũgweta gũkũ bas. Asante sana, thengio mũno, gutiro ndũngĩ tũragweta. Tindia thayũ na wagĩrĩrwo nĩ thigũkũ.